borithi na makiria kuma rũgongo rwa kaunti ya Embu nĩmarĩkĩtie kũhithũkia mũciĩ ũmwe na kũrĩa mekũĩre atĩ njohi ngananie na makiria makiri macio ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kana thũgũrĩ ya njohi ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ na makiria County Commissioner Walter Ng'aira akĩaria na andĩki a mohoro nĩatarĩirie atĩ thutha wao gwĩkinyia mũciĩ-inĩ ũrĩa marekũĩra njohi ĩno ĩrakoretwo ĩkĩenderio, andũ arĩa mararĩ nyũmba-inĩ ĩyo nĩmarahotire kũra kũgerera mũrango wa na thutha, no na gũkĩrĩ ũguo nĩarĩkĩtie gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩmakorirwo makĩhithũkia indo itiganĩte arĩ hamwe na ndawa ĩrĩa ĩhũthĩkaga na makĩria kũrinda nyeki-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta molasses, cukari, ngururo, makiri macuba iria kũrerĩkana atĩ nĩcicokaga gwĩkĩrwo njohi ĩno ngananie. Rĩu nĩikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno na makĩria icigo itiganĩte na gĩtarũ kĩa Mount Kenya na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ nĩmethema na ũrugi oro hamwe na ũnyui wa ndawa cia kũrebia rĩrĩa ithiĩte na mbere na kwendio na njĩra nene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Maya mokĩte rĩrĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua enyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ nĩahũrana na ũtambia oro hamwe na ũrugi wa njohi ngananie na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Riboti ĩno nĩyo tũgũkorwo rĩu tũkĩmĩamũkĩra. Na leo tuko katika eneo la Githangariri ambapo tulipata information kutoka kwa wananchi kwamba tuko na mahali ambapo pombe haramu inatengenezwa. So tuliweza kukimbia mbio kama Matejezi team tukafika hapa, na wakati tulifika tu tukapata wanaume kama 3 au 4 hivi walikuwa wanapakia tuna suspect ni pombe ambayo haina lebo katika hii gari ya Probox iko nyuma yetu, na wakati walituona tukaingia hapa ndani tukaweza kuangalia na tumeweza kupata kwamba kuna chupa ambayo ni karibu 350 500 ml imepakiwa tayari. Alafu pia tumeweza kupata chupa zingine ambazo ziko empties karibu 1200. Baada ya kupekua pia tumeweza kupata matangi 4 ambayo yako na chemical kidogo ndani ingawa imedrainiwa ambayo tuna suspect ni ethanol. Alafu pia tumeweza kupata kifaa ambacho kinatumika kuseal ile pombe bottle tops. Tumeweza kupata pia sukari nguru karibu magunia 4. Tukaweza kupata pia molasses lita 10, na tunaamini kwamba hii ni baadhi ya zile vyombo ambavyo ama bidhaa ambazo zilitumika katika kutengeneza hii pombe ambayo inaenda katika market na vijana wetu waweze kutumia hii pombe. Si vijana wetu katika eneo hili ni kwamba wasitumie kitu ambacho hawajui. Tuko na zile mashirika ya serikali kama KEBS ambayo inatumika katika kuangalia bidhaa kabla haijatumika. Kwa hivyo kitu kama hii ambacho hakina lebo yote inaweza dhuru maisha yetu na si nzuri kutumia. Kwa hivyo ningeweza kuona vijana wajaribu kutumia ile pombe ambayo imekaguliwa. Haya, bara gũtigĩrĩra atĩ njohi ngananie na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩyakorwo ĩkĩhũranwo nayo ti bara hũthũ no ĩndĩ